Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria. Mũrĩega athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na ambarario na atũgĩrio. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Television. Na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arogocwo na ambarario. Tuoka gũgwĩta mũthenya wa Thursday ya mweri 20 mweri ũyũ wa 10. Nĩguo. Wakorwo mũthenya wa Mashujaa Day. Na tuoka gũgwĩta mũthenya ũcio thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Twĩre Ngai nĩ wega, Amen. twĩ hamwe, Amen. tondũ wa ũrĩa Ngai atũteithĩtie, atũririkanĩte, atũhotanĩire, atũhonetie, na ũrĩa Ngai arathimĩte nginya wĩra wa moko maitũ. Amen. Nĩ wega kũririkana kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Othe 10 mahonio, ũrĩa warĩ mũgeni nĩwe wacokire o ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ka andũ 10, nowe wacokire kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ tũrwarĩte, Ngai agatũhonia. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Theophilus, nĩ mĩaka Theophilus online television na Theophilus television. Television. Twĩna mĩaka 3. Na rĩu nĩkĩo tũragwĩta mĩaka 3 na mĩeri 8. Tũkĩingĩra mweri-inĩ wa 9 wa gũciara. Nĩkĩo tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre tũcokie ngatho nĩ harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩte. Twanarwara Ngai agatũhonia. Nĩguo. Wanoka mahoya ũtarĩ wĩra Ngai agakũhe. Nĩguo. Ngai nĩ aririkanĩte njiarwa ciaku, koguo nawe wĩna gĩtũmi gĩa kĩ? Kĩega na kĩiganu gĩa gũka kuga ndoka kuga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. ũnjĩkĩire. Marĩa mothe ũnjĩkĩire, ndoka kuga nĩ wega o ũguo tu. Amen. Koguo Ngai witũ akũrathime. Ririkana nĩ Thursday ya mweri 20. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkanyita na tũtirĩ twarĩanĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩanĩra, tũnyuanĩre na tũire Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa twĩkĩire. Nĩ mũthenya witũ wa Thursday mweri 20 Mashujaa Day. Nĩguo. Tũkera Ngai nĩ wega. Igongona rĩkambie kuma rũcinĩ rĩa ngatho thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ, tũkĩraga Ngai nĩ wega. Nĩguo. Nĩ wega, nĩ wega. Ngai witũ amũrathime, tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩkenagia Ngai witũ. Nĩ igongona rĩkenagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo gũcokia ngatho nĩ kwa Ngai witũ. Nĩguo. Ũguo nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ, nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũrata, nĩ ũgoka na mũthuri waku na mũtumia waku, tũke twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ wega. Niĩ nĩ ngakorwo kuo ndĩ Reverend Rachel wa Kuria. Ona niĩ ũkangora kuo. Ndĩ Bishop John Gĩthirĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ngai witũ akũrathime. Nĩguo. Na agwĩke maũndũ mega. Amen. God bless you. Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ. ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare. Mũikare ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno gĩa thĩ ĩno ndĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩ ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩ ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩ ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩ ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare. Thank you, thank you, thank you so much. Mwathani arogocwo nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tũkagoca Ngai na kũmwambararia wega na ũtugi wake ũgatũigana nĩ tũmuonete na njĩra nene agĩtũrũĩrĩra agĩtũgitĩra na agĩtũrĩithia nĩ ũndũ ũcio ngerirĩria kũgoca Ngai ngerirĩria kwambararia Ngai ngerirĩria kũnenehia Ngai nĩ rũcinĩ rwega nĩ kiumia gĩthaka na nĩ Jumamothi njega tũgakĩgoca Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ĩrĩa tũgwatanagĩra thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova harĩa tũranagia we mũthigari nĩ ũremenya niĩ ndĩ mũthigari nĩ ndĩremenya na ndemenya rĩ nĩ ndĩrarũgama position-inĩ ĩrĩa batiĩ kũrũgama nĩ ndĩrarũgama harĩa njagĩrĩirwo nĩ kũrũgama nĩ ndĩreka ũrĩa batiĩ nĩ gũkorwo ngĩka na maya mothe tũkamũkĩra anja ciamo na tũkamũkĩra gĩthomo kĩamo o harĩa tũcemanagia na atungatĩri a ngũrani ngũrani tũgakĩaria maũndũ macio mothe niĩ ngetwo mũtungatĩri Dan Karanja wa kũrĩa Naikuru Theophilus Church nĩkuo ndungataga ihinda-inĩ rĩrĩ nĩkuo ndĩhokeirwo nĩ Ngai na ngacoka ngakĩhokerwo nĩ our Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari na ngakigoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na studio-inĩ ndirĩ wika ndĩna atungatĩri arĩa matũgeneire na matũcerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩigue nĩ atĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao niĩ ndikoragwo ndĩ na ũhorohoro korwo wĩna atungatĩri menye nĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao magĩtũtongoria magĩtũerekeza magĩtũkinyũkithia na igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkega rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũre rĩgocagwo rĩtũre rĩambararagio na ndirĩ nyika twĩna atungatĩri na nĩmegũtũgeithia twambĩrĩirie haha Pastor Caro atũmbe atũgeithie tũcoke tũgeithio nĩ Pastor Maina na acoke atũhingũrĩre na ihoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Karibu sana Pastor Caro, Mwathani arogocwo. Wĩkuo na thayũ Pastor Maina, Bwana asifiwe. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Karibuni sana. Thank you so much. Rĩu ndikiũĩ kana twambe tũgeithio kana twambe tũhoerwo nĩ Pastor Maina tũcoke tũgeithanie. Reke twambe tũhoerwo nĩ Pastor Maina tũcoke twambĩrĩrie tũcoke tũgeithie baadaye na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Karibuni sana. Tũhoe. Tagũtĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ wa kwĩhokeka. Nĩguo. Ngai ona gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa studio ithe witũ nĩwe ũrutĩte wĩra. Nĩguo Mwathani. Tũgũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩĩa. Oh yes. Mũthĩnjĩri mũnene ndagũthaitha tondũ wa mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Mwathani. Ndahoya thayũ na kĩrathimo igũrũ rĩake. Amen. Ngai witũ reke tũtigatuĩke tuoka ta mũtugo tũtigoke na experience. Nĩguo. No ĩndĩ Ngai witũ tũke nĩgetha twari witũ wendete Nĩguo. twĩke wendo waku nake ũrĩa ngoro yake ĩgĩkorwo ĩinamĩte Ngai witũ ndakũhoya ũmĩarĩrie ũrĩa ũngĩkorwo mũthĩnjĩri mũnene akĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ onake Ngai ndagũthaitha ndũkamũtiganĩrie. Ithe witũ nĩ ndagũthaitha baba mwega kuma ihinda-inĩ rĩrĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ twagĩtheria nĩ twakĩamũra. Amen. Ngai witũ nĩgetha gĩkũgocithie. Mũthamaki wa thayũ We nowe wiki wagĩrĩire kwambarario na gũtĩĩka. Ngai witũ, wĩgocithie thĩinĩ witũ. Ithuĩ tũrĩ ngombo ciaku, tũrĩ ndungata ciaku. Oh yes. Ngai witũ, ndakũhoya wĩke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda. Nĩguo. Ĩtĩkĩra gũtuohera mehia na mahĩtia maitũ, Nĩguo Mwathani. tondũ tũrĩ andũ a rĩũmba rĩhũthũ. Nĩguo Ngai. Mũthamaki wa thayũ, rĩmwe ngoro citũ nĩ icũthagĩrĩria ikona ta tũngĩhoteka, tũkariganĩrwo ũrĩa ũtwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Nĩguo Rĩu Mwathani. Ngai witũ, gĩtũteithie gũkwĩhoka gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ. Reke o mũndũ oro wothe enyitĩre na egwatĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩkĩo Ngai, programu ya mũthenya wa ũmũthĩ kana tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ndamĩiga moko-inĩ maku, Amen. ĩno ya thigari cia Jehova, nĩgetha Ngai ĩkinyĩre andũ aingĩ, Nĩguo ũgarũre Mwathani. ngoro nyingĩ, Oh, yes. na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩguo Ngai. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakũnenehia nĩ tondũ nĩwagĩrĩire. Amen. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Amen. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Amen and amen. Thank you so much. Rathimo mũno. Ĩĩ. Na Ngai akwende na wĩke maũndũ mega. Thĩka matokeria kĩ. Thĩka wa mbere no tũmũkĩrie thayũ, no tũmũkĩrie thayũ, na kũu riũa nĩ nyonete nĩ rĩaru. Ĩĩ, koguo hiũhu nĩ mwega. Ĩĩ, kũu nĩ mũingĩ. Okay. Kanitha wa Ngai. Kanitha wa Mwathani nĩ mwega, nĩ ũrakũra na njĩra ya Ngai Nĩguo. na ngatĩ ya Ngai, na nĩ ndĩramenya amwe aitũ nĩ matwĩroreire. Ngai arokĩmarathima harĩa marĩ. Amen. Ona arata aitũ arĩa makoretwo magĩtwĩrorera, ingiuga Ngai amarathime Amen. na meke wega. Amina. He mũndũ tuĩkĩte mũrata wakwa ũgwĩtwo Honorable Alice Ng'ang'a, nĩwe mũmbunge wakwa wa Thĩka. Nĩ atuĩkĩte mũrata wakwa mũno. Nĩguo. Ngai aroke mũrathima arĩ o harĩa arĩ. Ngatĩri arĩa makoretwo marĩ a Thĩka ona matarĩ a Theophilus, makoretwo marĩ arata. Nĩguo. Ngai ndakĩmũrathime. Amen. Yes. Thank you so much. Ĩĩ. Ngai akũrathime. Amina. Na arathime itũũra rĩu. Ĩĩ. Na amwĩke maũndũ mega. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Rotaka mũtaria tũtikwĩrĩga ũguo. Kaĩ gwacenjia. Ah, oh. Mũtinjĩrĩgwo ũũ na maitho mana. Ĩĩ. No Ngai no mwĩhokeku. Nĩguo. Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ me mothe, na tũgatĩĩa Ngai na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega wake, Amen. nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Tũtirĩ na ũru kũrĩa mũtandia, nĩ tuonete Ngai e mwĩhokeku. Amen. Na no ndĩrakĩharĩrĩria kanitha wa Ngai nĩ ũndũ Jesu Kristo nĩ aracoka na ndaraikara. Nĩguo. Ĩ, koguo kũrĩa twĩna thayũ na twĩna gĩkeno kĩa Ngai. Amen. Koguo niĩ ũrĩa ingĩũria nĩ mũthikĩrĩrie rĩ ũcio ũngĩ, thigari cia Jehova nĩ yũkire. Nĩciũkire. Nĩ ciũkire, na nĩgetha tũhote kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai, na ningĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Amen. Thank you so much. Ngai wa amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ndĩramenya ti kawaida na to mũhaka ti mũndũ etwo oke. Mũndũ etagwo na agakorwo na maũndũ na gũkaumĩra ihĩnga. Ũguo we don't take it for granted. Tũramenya nĩ tha cia Ngai na wĩrutĩri wa gũtungatĩra Ngai na njĩra ciothe, na kĩu nĩkĩo mũndũ akarĩhĩrwo gũtungata. Hau hau mũno. Gũtungata. Ĩĩ, gũtungata. Mũndũ no age kũrĩhwo ng'endo wanathiĩ gũcera, no iriganĩre. Icio icio. Kawaida Nĩguo. cia gũthiĩ gũcera no age kuona maciaro macio Nĩguo. ũthamaki-inĩ wa Ngai, no cia gũthiĩ gũtungata, wetha wathire ikinya rĩmwe, wetha wathire magũrũ ũtarĩ iratũ, wetha wathire wĩ mũtarũkĩre, wathire in whatever position warĩ, no nĩ wathire gũtunga. Gũtungata. Gũtungata ũrĩa ngoro ĩyo watungatire, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩkĩkire ũthamaki-inĩ wa Ngai na nĩ kũrĩ na irĩhi. Kĩu nĩkĩo niĩ kĩngenagia. Ndatungata with a very clean heart, ngamenya nĩ kũrĩ na Mũthenya wa kũrĩhwo. Nĩguo. Ũguo rĩ, ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngakĩambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Twanacoka harĩa pe Pastor Maina nĩgetha agĩtwĩre harĩa arenda tũkĩambĩrĩrie rĩ na harĩa arenda tũkĩrutie rĩ. Twĩna producer witũ arĩwe mũndũ wetirwo DJ Kevis na cameraman ndona nĩ Jimmy Kiongo ũmũthĩ, na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũgakĩ appreciate ũtungata ũrĩa mararuta nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ wa bata. Onawe mũthikĩrĩria rĩu ũratwĩra wĩ thĩinĩ wa online YouTube plus the Facebook account-inĩ ya Theophilus Church, Ngai wa muoyo akũrathime, akwende na gwĩke maũndũ mega. Theophilus Church stroke Theophilus TV account-inĩ icio nĩcio ũratwĩrorera ũrĩ, rathimwo mũno nĩ Ngai agwĩke maũndũ mega. Ona we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, rathimwo mũno nĩ Ngai. No mwĩke ũndũ ũmwe ngenaga nĩ atĩrĩ, Theophilus, waigua mũndũ agweta TV na church yahĩtania rĩ, ndũngĩcitigithũkania. Nĩ ta mũndũ wetirwo Elisha na Elijah. Na Elijah. Andũ acio erĩ ndũngĩmatigithũkania. Ũguo nĩ ũgwetire Elijah na nĩ Elijah. Ĩĩ, na ndũhĩtĩtie, hatirĩ handũ ũkoragwo ũhĩtĩtie, tondũ angĩkorwo ũrĩa nĩ auga nĩ ndathiĩ namũhe kĩndũ kĩrĩa kĩega kĩa na thĩiniĩ kĩega amwĩhokera rĩ, Amwĩhokera. mũndũ ũcio matinatuĩka ũmwe. Nĩ ma. Matuĩka ũmwe. Ũmũthĩ ingiuma haha thiĩ ngore baba wa Wambũi, nĩ ndakora Pastor Karo. Nĩguo. Riboti nyuma nayo nĩ ndaigane. Ĩĩ, nĩ waigana. Tondũ andũ acio matuĩkĩte kĩndũ gĩkĩ. Kĩmwe. Kĩndũ ũguo Theophilus TV na Theophilus Church, ndũkanaigue ta wahĩtia ũgĩcigweta atĩ ndĩ Theophilus TV no ndĩragweta Theophilus Church, nĩ kĩndũ kĩmwe, ndũhĩtĩtie. Na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũgakĩambararia Ngai. Atungatĩri othe a Theophilus Church na Theophilus TV harĩa hothe mũrĩ Kenya ya Roma na thĩ ĩrĩ yothe, mwamũkĩre ngeithi cia kuma Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai wa muoyo amũrathime na kanitha wothe wa Theophilus, be it online, tondũ korwo kwĩna makanitha matatũ: nĩ kũrĩ Theophilus Church, nĩ kũrĩ ya Theophilus TV na nĩ kũrĩ Theophilus Online. Online. Kĩu nĩ kĩrathimo. Ũguo no othe rĩ marĩ iburi-inĩ ũrĩa Theophilus. Ũguo tũgakĩgoca Ngai, mwamũkĩre ngeithi icio cia mwanya na cia magegania. Ngai wa muoyo amũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega, na nĩtũmwendete mũno na you are part of us. Ona wĩ kũraihu, you are part of us, whether wanakinyangithia magũrũ Theophilus Church kana o harĩa hothe ũrĩ, kũnyita thimũ ĩyo kũhingũrĩra already nĩ waingĩra kĩgongona-inĩ na wĩ kanitha-inĩ. Ũguo wherever you are, ũfeel wĩ handũ harĩa hagĩrĩire, ũfeel wĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wagĩrĩire, na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ egwĩka maũndũ ma ũtugi. Tũra wĩohithanĩtie, wĩnyitithanĩtie na Ngai. Harĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, atĩ ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania, ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania, nĩ ũtugi watũkinyia, nĩ tũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme mĩaka ngiri ngiri, tuge ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania, ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania, atĩ ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magega. Twakũhoera atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩrie na mwĩroreri, reke Ngai agũtuge na ũtugi wa magega, ũtugi ũrĩa gũkũmakia, ũtugi ũrĩa ũkũrigwo ĩ kaĩ Ngai rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩkaga ũkarigwo ĩ kaĩ Ngai okaga atĩ kaĩ Ngai anjĩciragia atĩa, ĩ kaĩ Ngai ageraga njĩra ĩhana atĩa, tondũ agera njĩra ũtegwĩciragia na ũtekũharĩrĩ na eka ihinda rĩrĩa we ũtakũ expect no eke atĩa, nĩ tondũ kiugo gĩake kiugaga atĩ ndihiũhaga, nditeng'eraga na ndiceragĩrwo, but at the appointed time no ndĩki No ndĩki. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, Pastor Maina, Ngai witũ nĩ akinyaga. Atĩ watwĩra atĩa? Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩguo. Na nĩ wega kũmenya atĩ twĩ thigari cia Jehova. Nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, mũthigari rĩ, Wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Na nĩ ngwĩyũragia mũthigari rĩ akoragwo e ũ? Tondũ thigari nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Tene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrakoragwo na police force. Rĩu nĩ yatigire gũtuĩka police force ĩgĩtuĩka police service. Service to humanity and service to all. Na ndĩreciria hau nĩho hagĩrĩire. Mũthigari akorwo nĩ mũthigari thĩinĩ wa ũtungata, ti mũthigari rĩtwa kana kĩraũni. Na mũthigari rĩtwa rĩ, no akorwo ena maũndũ maingĩ, kana mũthigari nĩ tondũ wa hĩndĩ ya kũhũthĩra hinya, no mũthigari thĩinĩ wa ũtungata nĩ mũndũ wa bata mũno. Na nĩkĩo ndĩretĩkia ici nĩ thigari cia Jehova iria cio Ngai aharĩrĩirie nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke. Amen. Nĩngwenda tũthome marũa ma Korintho ma mbere na Korintho wa mbere chapter 9, mũrango wa 9, na no nyende tũhutie hanini kuma harĩa verse 19. Amrĩ Tũkinye Akorinitho wa mbere ĩĩ 9. Ĩĩ. Tondũ wa mũthi- 9 kana chapter 9. Tondũ wa mũthikĩrĩria ũrandĩka First Corinthian, na nĩ njũĩ no tũgwĩkorĩrwo nĩ First Jimmy. Corinthians Chapter chapter 9. 9 kwambĩrĩria verse 19. From verse number 19. First Corinthians 9 from verse number 19. Koguo mwandĩkĩri witũ nĩ egũtwandĩkĩra nĩgetha ndũkarigwo woka kana harĩa waingĩrĩra twathoma ha. Amu rĩ, ona itarĩ ngombo ya mũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ndetuire ngombo ya andũ othe nĩgetha nyone aingĩ makĩria magarũrũkĩte. Atĩ ona itarĩ ngombo ya mũndũ, Nĩ ndetuire. Nĩ ndetuire ngombo ya andũ othe, tondũ ndatuĩkire mũthigari wa Jehova. Ona itarĩ ngombo ya mũndũ, nĩ ndetuire ngombo ya andũ othe nĩgetha nyone aingĩ magarũrũkĩte. Maya nĩ marũa mandĩkagĩrwo kanitha wa Korintho nĩ ndungata ya Ngai yetagwo Paul. Na hĩndĩ ĩrĩa mandĩkĩire marũa maya rĩ, akĩmera amu rĩ, ona itarĩ ngombo ya mũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ndetuire ngombo ya andũ othe nĩgetha nyone aingĩ magarũrũkĩte. Makĩria magarũrũkĩte. Andũ aingĩ makĩria magarũrũkĩte. Rĩu rĩ, nĩ kuonania Paul nĩ akinya handũ ha gũtuĩka ngombo kana ndungata ya andũ othe, ona tarĩ ngombo ya mũndũ. Nĩ atuĩka. Nĩ etua. Ĩĩ, tondũ nĩ etĩkĩra gũtuĩka ngombo ya andũ othe nĩgetha ahote kũgarũra andũ aingĩ makĩria. Aramagarũra kuma kũ? Aramagarũra kuma kĩrĩa metĩkĩtie igũrũ rĩakĩo, aramagarũra meciria mao, aramagarũra mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte gũtuĩka ngombo ya andũ othe. Rĩu Paul ũyũ nĩ wona to Paul ũrĩa wathomete ũhoro wa watho, tondũ akĩrĩ mũthomu ha ũhoro wa watho, nĩ athomete na ona ku execute watho ũcio, to gũthoma, ona kũrũmĩrĩra getha ũhingio. Na ũndũ ũrĩa mũnene ekĩte nĩ kwamba gũtũma arĩa othe marĩtĩkia metĩkĩtie Ngai manyarirwo na makue nĩ tondũ wa watho. No rĩu rĩ, ona atatuĩkĩte ngombo ya mũndũ thutha wa kũgarũrũka, agĩĩtua ngombo ya andũ othe. Nĩ koguo hatirĩ mũndũ atangĩathĩkĩire angĩkorwo mũndũ ũcio no athikĩrĩrie riboti ĩrĩa arĩ nayo. Rĩu mũthigari rĩmwe nĩ atwaraga thamanji. Na thamanji rĩ, nĩyo ĩtagwo warrant. Thamanji. Nĩ Gĩkũyũ. Ĩĩ, rĩu mũndũ atwarĩrwo thamanji rĩ, atwaragĩrwo akerwo nĩ ũrendeka kwa mũnene kana nĩ ũrendeka igoti-inĩ, nĩ warrant watwarĩrwo, ũgagĩtha ũgagĩcabwo atĩ wĩ mũthitange kana nĩ ũrendeka nĩ mũnene, ũgagĩtwarĩrwo warrant. Koguo rĩ, arĩ na warrant harĩ andũ othe, na nĩgetha ahote kũmatungatĩra rĩ, agĩtuĩka ngombo yao. No rĩrĩ, ũhoro ũrĩa arĩ naguo nĩ ũhoro mwega wa gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra andũ othe getha magarũrũke. Nĩguo. Rĩu Pastor Dan, hau nĩho tũgũthoma, na nĩ tũgũthoma kinya verse 27 tondũ ndĩrĩ haraihu. Na nĩ ndĩretĩkia o ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩthomaga, noguo tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo. Amen. Verse 20 ĩkoiga atĩrĩ, kũrĩ Ayahudi ngĩgĩikara ta ndĩ Mũyahudi nĩgetha nyone Ayahudi magarũrũkĩte, kũrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ watho ngĩgĩikara ta ndĩ wa gũtongorio nĩ watho ũcio, ona ndatuĩka atĩ niĩ mwene ndiarĩ wa gũtongorio nĩguo, nĩgetha nyone andũ acio matongoragio nĩ watho magarũrũkĩte. Tanaingĩra mũhari wa 20, harĩ ciugo waria na wagweta hau ũguo, mũhari wake wa 19, atĩ amu rĩ, ona itarĩ ngombo. Ũguo mũndũ ũyũ, it is not a must. It isn't. It is not a must nduĩke ũguo. Ũguo nĩ kũingĩria handũ araingĩra willingly. Nĩ kwĩyendera. Ĩ, nĩ kwĩyendera for the sake of mwĩrĩ wa wa Kristo. Wa Kristo. Ũguo niĩ ndĩrona na njĩra ĩngĩ kwĩhotha, mũndũ ũrehotha, mũndũ ũrerutĩra nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Ngĩũria kĩũria atĩrĩrĩ, how many times ndana sacrifice nĩ tondũ wa ũndũ handũ hana wagĩrĩre? Tarora thigari citũ cia bũrũri wa Kenya, andũ acio nĩ kũrĩ mekũrara heho-inĩ na gũtiagaga. Mararaga heho-inĩ na angĩ makaroka rũci. Rũcinĩ. Ũyũ araire heho-inĩ agathiĩ toro, no hwainĩ no ũrĩmuona ekĩraga buti na aumĩra, ti handũ athiĩ gũtinda aikarĩte thĩ atinde akĩũrũ rĩrĩa niĩ nawe twĩ toro. Ũcio ehotha atinde kwĩna mbura kana gũtarĩ, na hatirĩ mũici mekũrĩkanĩire nĩ arĩũka, no nĩ amenya nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa ndinde ngĩthiũngũka o nĩgetha andũ aya makome toro mũiganĩru. Kwĩhotha nĩguo tũraria ũhoro wakuo. Mũthigari nĩ mũndũ wa kwĩhotha nĩgetha maũndũ mangĩ handũ hana magĩrĩre na mathaka na mathakare. Ũguo rĩ, tũkĩamba gũcoka hanini gwĩ Pastor Karwa mũhari-inĩ ũcio rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, ona itarĩ ngombo nĩ ya mũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ndetuire ngombo ya andũ othe. Ndiarĩ wa gwathwo, no nĩ ndetĩkĩrire, nĩ ndeohithanirie na watho ũrĩa. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ watho warutagwo handũ ũgĩathwo andũ ana mekĩona, no naniĩ onaniĩ ngarũmĩrĩra ũrĩa andũ acio me, no ti niĩ ndeka atĩ ti niĩ nderwo, no na ndehotha nũmĩrĩre ũrĩa marerwo nĩgetha Ngai ũrĩa ndĩrahunjia thĩinĩ wakwa onekane, Ngai ũrĩa ndĩrahunjia thĩinĩ wakwa ũtheri ũcio wonekane. Kiugo kĩa Ngai handũ hangĩ kanjĩra atĩrĩrĩ, na ingĩkorwo ona na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe wanyu ũkwenda gũtuĩka wa mbere rĩ, no mũhaka atuĩke ngombo. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũmwe wanyu ũrenda gũtuĩka wa Atuĩke ngombo. Wa mbere, ambe atuĩke ngombo. Atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kwambarario nĩ Ngai, nĩ ũrenda gũgatungatĩrwo nawe ndũikare rungu rwa watho, nĩ ũrenda gũgathikĩrĩrio nawe ndũthikanĩrĩrie. Nĩ ũrenda warie kiugo kĩiguĩke kana gĩkinyanĩre? Nawe rĩ ũrenda gwĩka atĩa? Ũrũgamĩte ha? Ũguo oro nawe mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ mũtumia ũratwĩrorera na nĩ mũhonoki mũno, no ndathikagĩrĩria, ndathikagĩrĩria, no nĩ arenda Ngai onekane thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka wa mbere, tuĩka ngo. Ũguo nĩ ta kuga atĩ kũrĩ mĩrigo ĩngĩ ũrerwo mĩkue ti yaku, no nĩ ũretĩkĩra gwĩka atĩa? Kũmĩtitika. Mahĩtia mangĩ nĩ marĩonekana. No Pastor Carol rĩ, yakwĩra atĩrĩ, wĩtĩkĩra kũhera mehia macio tondũ for the sake of peace, tondũ nĩ thayũ ũretha, ũhoro wa ma, thayũ ũcio ũrawetha ũthiĩ ũkahandĩka, tondũ nĩ mbegũ ĩthiĩ ĩkamera gwaku, ĩthiĩ ĩkaumĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Ndũngĩthingata thayũ ũcoke atuĩke nawe ũgũtũra ũrĩraga. Aca, kĩrĩ mbegũ wahanda. Pastor Carol, Paulo arauga atĩ itarĩ ngombo ndatuĩkire ngombo. Na gĩthũngũ kĩrauga, though I am free and belong to no man, I make myself a slave. I make myself a slave to everyone to win as many as possible. Koguo ndĩrona atĩrĩrĩ, haha rĩ, ũndũ wa mbere hatirĩ na standard atĩ nĩ andũ arĩkũ Paũlũ egũtungatĩra kana egũtuĩka ngombo yao, andũ anene, andũ nĩ andũ kana gatagatĩ-inĩ, kana gatagatĩ-inĩ kana thĩ. Haya, ũndũ ũngĩ wa kerĩ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ arauga nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ kwĩna kĩndũ arenda kũgucĩrĩria, kwĩna kĩndũ arenda kũrehe, kwĩna kĩndũ arenda kũmenyithia andũ aya nĩgetha ahote kũmaruta maũndũ-inĩ marĩa, o ta ũrĩa Pastor Mauna auga, maũndũ mangĩ maretĩkĩtie, rĩngĩ nĩ maretĩkĩtie maũndũ ma ũndũire. Wanyita mwĩre ĩhĩ maũndũ mau rĩ, ĩyo nĩ kĩ? Ĩyo nĩ njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno. Koguo nĩ arageria kũmawin, kũmawin andũ aingĩ. Koguo no nginya anyihie athiĩ standard yao. Nyonaga rĩmwe atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ tũthiaga ta evangelism, ũgakora tũtutu twanake twathuri, na rĩmwe nĩ thiaga ngera rĩngĩ ũrĩa twĩnake ta nĩ tũingĩre haha, twanaingĩra nginya handũ hena andũ a mĩraa maikarĩte ha, na nĩ getagwo gakiumbu gakoragwo gathondekeire hau. Rĩu niĩ rĩu ũngĩngora no uge atĩrĩ, kaĩ Pastor Carol ambĩirie kũrĩa, no ndigĩkoragwo ndĩ wiki, tũkoragwo tũrĩ erĩ na angĩ erĩ magathiĩ kũrĩa kũngĩ. Rĩu rĩrĩa tũikarĩte hau thĩiniĩ, tuthiaga, ndithiaga ngũmenya rĩu nĩwamenya niĩ ndĩ mũhunjia, nĩwamenya rĩu niĩ ndĩ mũthingu, nĩwamenya nĩ thiaga ngaikara hau, tũkanjia harĩa tũkĩte ũguo, tondũ he kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda thĩinĩ wao. Ya bidi harũrũke nginya hau, ya bidi harũrũke nginya harĩa, na ndikwamba kũmonia atĩ indo ici nĩ njũru kana kĩ, na ndikwenda, na ndikwamba kũmera atĩ gũkũhonoka ikĩ, nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ nginya tũingĩ, tondũ nĩ ndĩrenda kũwini ngoro ici, na Ngai ageka maũndũ manene. Koguo ũndũ ũyũ rĩ, nĩ Paũlũ nĩ arĩ na ũtaũku wa kũmenya nĩkĩ tũngĩhota kũruta arĩa me thĩinĩ wa thĩ kana arĩa matarĩ maramenyana na Ngai, kũmarehe thĩinĩ wa kĩ? Wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ amenyete thiri ĩno ĩrĩa kanitha ĩtarĩ ĩrataũkwo, tondũ rĩu nĩ kwagĩire na standard. Ĩhĩ niĩ no thire kũndũ kũna, ndingĩthiĩ gwĩ kũndũ gũkũ, ndingĩthiĩ kũhe andũ ũhoro kũndũ kũrĩkũ, andũ arĩa angĩ twaneneha. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gũkũ wathoma atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũnene wĩke atĩa? Ũgũtuĩka wa mbere no nginya mũhaka, no mũhaka ũtuĩke ngombo, ũtuĩke ngombo, na ũtuĩke ngombo ya andũ othe. Na naho harĩa heragwo atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ pastor, no amenye rĩu ndanyiha, rĩu andũ aya nĩ mekũnyarara, mekũngua atĩa? Naho hau hathiaga atĩa? Pastor Maina. Ĩĩ. Twathiĩ twakora ĩhĩ nĩ ta ũrĩa Jesu Kristo athire kũrĩanĩra na kĩrĩa kĩro ĩhĩ wathiĩ kũrĩa ehia tondũ rĩu rĩ ona mũndũ angĩngora karungubĩ kau na athuri acio na anake rĩ waĩ Pastor Carol anga nĩ aragarũkia Na agakũhũra mbica cha one na makaiga rĩu ciĩtagwo ndũ nĩ mĩra mĩgũke ona mĩra mĩgũka na mĩra. Pastor Carol rĩu nĩ aratuĩkire wake raici te atungatĩri nĩo mũratwĩra ũhoro wao. Nĩo mara no rĩu rĩ thire harĩa nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa the gospel, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩke atĩa? I Nĩgetha think- hote kũmawi. I think the best thing na kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ abatiĩ kwĩyũria thĩinĩ waku, what is your mission? Tondũ ũngĩmenya mission yaku, Pastor Maina, ndũngĩ concentrate na ũrĩa andũ marauga. Marauga. Ndamenya rĩtana rĩakwa ũtungata-inĩ ũcio nĩ ũrĩkũ. Tondũ Paulo arĩ na mission atĩ Ndamenya. Nĩgetha ahote Ndamenya. kũhonokia aingĩ. Tondũ Kũhonokia aingĩ. muoroto wake mũnene warĩ nĩgetha andũ aya magarũrũ magarũrũke. No nginya nduĩke tao, ndĩmahe mwĩhoko, ndĩmahe hinya, nĩgetha mone Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nĩgetha mamenye atĩ ona ndĩ kĩoho-inĩ gĩkĩ rĩ, no ndungatĩre Ngai na no ngace na no ngagarũrũka. Kũrĩ ũngĩ rĩ, Bibilia nĩ amĩũĩ, kĩrĩa tu arabatara no wendo, wendo tu, onio wendo agacenjia. Pastor Maina. Ah, Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ Jesu akĩaria oigĩte mũndũ angĩonania atĩ nĩendete mũratawe atĩa atangĩruta muoyo wake nĩ tondũ wa mũratawe. Koguo Paul haha nĩkĩo aroiga ona itarĩ ngombo nĩ ndatuĩkire ngombo, nĩ ĩ willingly ngĩtuĩka ngombo getha hote kũgarũra aingĩ makĩria, tondũ wa mbere injiri ya Jesu Kristo ĩkoragwo ĩiyũrĩtwo nĩ wendo. Hatarĩ wendo, in fact, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesu oke, ũngĩthoma thĩinĩ wa injiri 3 mũhari wa 16 atĩ nĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũwe wa mũmwe. Koguo rĩ, he wendo nĩ harĩ kũruta na hatirĩ kũringĩrĩria. Aca. Akĩrĩ it's willing. Koguo akĩruta mũtũrĩre wake ona atarĩ ngombo, akĩhana tarĩ ngombo tondũ nĩeruta nĩeruta nĩeneana nĩgetha arĩa morĩte ahote kũmakinyĩra. Rĩu rĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũru rĩ no agarũrirwo nĩ mũndũ mwega, kana ũndũ mũru no ũgarũrirwo nĩ ũndũ mwega, no ndũngĩgarũrwo nĩ ũndũ ũngĩ mũru makĩria. Na maita maingĩ ona ithuĩ akristiano gwĩ kũmwe tũgũaga tũkĩhunjia ndũmĩrĩri ya wendo. Nĩ ngũririkana mũrata warĩ na mũkawa, ĩ mũrata warĩ na mũkawa. Rĩu mũkawa-inĩ hagĩũka mũndũ warĩ na gĩko mũno na nĩ arenda kũheo irio nĩ mũhũtu. Erirwo oke na haha thutha kamũrango ka na thutha aherwo irio ha na hau. Hĩndĩ ĩrĩa akĩreheirwo irio, tondũ mwene mũkawa akĩrĩ mũhonoku rĩ, akĩmwĩra rĩu rĩ nĩ ngwenda tũgĩcokie ngatho. Akĩmwĩra ithe witũ wĩ igũrũ, nake ũrĩa mũheo irio akauga ithe wanyu wĩ kĩ? Wĩ igũrũ. Ithe waku wĩ igũrũ, ithe waku wĩ igũrũ. Mana mũkawa arauga ithe witũ, nake agacokera ithe wanyu wĩ igũrũ. Ithe Ũguo waku ti wĩ ithe. Igũrũ, ĩ, ithe waku wĩ igũrũ. Ti ithe harĩ we. Akĩmũria rĩu rĩ, ũrarega kuga ithe witũ wĩ igũrũ nĩkĩ? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ithe wanyu, ti ithe kĩ? Ti ithe witũ. Tondũ rĩu rĩ, korwo nĩ ithe witũ rĩ, ingĩrĩ your brother. Na your brother rĩ, ndũngĩamũtwara kamũrango ka na thutha ũmũhere irio ho. Mũngĩikara hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu your brother no matter how he or she look like gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma ũconoke nĩwe. Ũguo ahana. Ũguo ahana. Akĩmwĩra ndingiuga atĩa? Ndingiuga ũguo. Tondũ ingiuga ithe witũ wĩ igũrũ, it would mean you are my brother. Na nĩ mati. Na ciĩko itironania. Your brother ũratwarwo na gũkũ thutha nĩgetha herwo irio ho ategũtinda agĩtukana na andũ rĩ. Hau hatirĩ na we? Hatirĩ na wendo. Wehe irio ndĩthiĩ wakwa nĩ ũrahe. Kana wĩke atĩa? Ũikare nacio. Rĩu ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, at times nĩ tũgeragia kũingĩria andũ kũrĩ Ngai. No njĩra ĩrĩa tũrama approach nayo ĩgakorwo ti njega. Ti njega ona hanini. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ tũrenda matuĩke arĩ ithe witũ na arĩ ithe witũ. If they be our brothers and our sisters, na tũtirahota gũkumbatĩria brotherhood ũyũ kana sisterhood ũyũ rĩ, do we really mean what we say? Ũguo tugaga rĩ, nĩguo kũrĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa warĩa mbega nĩagĩire narration ya gũthomithia mũndũ ũrĩa. Mũndũ wa Ngai. Ona ũhete. Ona ũhete no ũtigĩtie. The words can prove. The actions can prove. Atĩ nĩma nĩweka gĩko kĩo. Ona tarĩu no wĩre mũndũ kanitha witũ, ithuĩ Theophilus twendete andũ othe. No harĩa ũrĩmũiga akinya nĩ harĩ mata ũkoragwo mũigĩte ha. Tondũ harĩa ũrĩmũiga nĩho harĩtũma a confirm kana nĩ your brother kana nĩ rũgano. Rĩu ngũkĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ, hatarĩ kwĩrutĩra it means nothing. Na nĩkĩo Paul aroiga amu rĩ, ona itarĩ ngombo ya mũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ndetuire ngombo nĩgetha hote kũgarũra andũ othe, ngĩtue ngombo ya andũ othe. Kwanja arekĩra kiugo hau ũguo nĩgetha nyone aingĩ makĩria. Ũguo nĩonete. Nĩonete aingĩ. No arenda kuongerera nĩgetha moneke makĩria rĩ, nĩ ngwĩciria nĩwona he karũthingo tũrekĩra. Staying the same level. Tondũ ndũragarũra mau. Nĩ ũrona nĩ ta kũrĩ na andũ a high caliber. Andũ marabatara recognition igũrũ mũno. Ta kũrĩ na andũ special gũkĩra acio angĩ. Rĩu rĩ, nĩgetha mũrebi ũrĩa atigane na ũrebi, aume kuo akũrũmĩrĩre rĩ, nĩ arabatara kuona Ngai ũcio waku wega. Na kĩrathi kĩa wendo harĩa ũramũiga nĩgetha atuĩke your brother. Rĩu ngũkĩ rĩu Pastor Dan rĩ, no nginya ndĩrekire ũguo rĩmwe tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Mũtaria, he mũcirika ndarĩ nake. Mũcirika ũcio agĩcoka agĩthama kũrĩa rĩu aikaraga, agĩthiĩ kũndũ kũngĩ itamenyire nĩ nakũ. No thĩinĩ wa gũkorwo twĩ hamwe tũgĩcirikiana hamwe rĩ, he kaũndũ tu twahotire gũteithania ũguo. Nĩ wamenya ndĩracokire kũmũkora kĩgongona gitũ gĩa Joska. He mũcirika kuo. Rĩu eraga pastor ũcio atĩrĩ, mimi Pastor Caro namjua, sijui alinipatia nini na nini, yani rĩu rĩ ngamũria ũrĩkũ rĩu rĩrĩa ndĩrerwo atĩ he mũcirika ũrokire Joska na arauga nĩ ako. Karibu ni mũcirika ũrĩkũ? Ati namjua vizuri huyo. Na sasa mimi nitakuja nikishiriki wapi? Hapa. Nikishiriki hapa. Rĩu rĩrĩa rĩmwe tũrarĩ na ũpenia na kũu nĩguo ndĩrathire ndĩramũko. Oh, ndamwĩra ni wewe ni mimi. Nĩwona rĩu to rĩu kĩrĩa kĩu rĩ kana uhusiano ũcio rĩ ũrĩ kĩ ũrĩ oho na rĩu ũguo nĩguo ũrĩa nĩguo Paũlũ arenda na nĩguo kanitha wa Ngai tũrenda tũtungatĩre andũ. Okay. Kana ena gĩathĩ kana nĩ atĩa? Tũgĩthiĩ verse 20. Amba ũtige ũtanakinya verse 20 rĩ. Reke twambe twagarare ithaa ĩ, tondũ nĩguo ndaigua ngĩrwo na haha thutha ĩ, na no wega gwĩtĩkĩra na nĩ njũĩ tũgũcokereria. Tũraria ũhoro wa kwĩho atĩ ndekire maya mothe ngĩka makĩria nĩgetha nyone ũgarũrũku makĩria. Ũguo it's all about doing going an extra mile. Nĩgetha ũhote kũwin. Nĩgetha ũhote kũwin. Yeah, an Wa extra gũthiĩ an mile. extra mile rĩ, don't expect a different result. Sure. Ndũngĩhanda mbembe ũiye ũrahandĩte last year na ũnjĩre nĩ ũkũ expect magetha maingaingĩ. Aca, no nginya ona uge last year ndinekĩra bataraitha, ĩno nĩ ngwĩkĩra bataraitha, ndinekĩra CN, ĩno nĩ ngwĩkĩra, bas wakorwo wĩna guarantee nĩ nguongerera magetha. Ũguo oro nawe rĩ, tũracokera ihinda rĩtarĩ kũraya na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria. Mũrĩega athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na ambarario na atũgĩrio. Njĩtagwo Reverend Rachel wa kũrĩa na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Television. Na niĩ ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arogocwo na ambarario. Tuoka gũgwĩta mũthenya wa Thursday ya mweri 20 mweri ũyũ wa 10. Nĩguo. Wakorwo mũthenya wa Mashujaa Day. Na tuoka gũgwĩta mũthenya ũcio thĩinĩ wa Theophilus Njathani tũgakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Twĩre Ngai nĩ wega, twĩ hamwe, tondũ wa ũrĩa Ngai atũteithĩtie, atũririkanĩte, atũhotanĩire, atũhonetie, na ũrĩa Ngai arathimĩte nginya wĩra wa moko maitũ. Nĩ wega kũririkana kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Othe 10 mahonio, ũrĩa warĩ mũgeni nĩwe wacokire o ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ka andũ 10, nowe wacokire kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ tũrwarĩte Ngai agatũhonia. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Theophilus nĩ mĩaka Theophilus online television na Theophilus television television twĩna mĩaka 3 na rĩu nĩkĩo tũragwĩta mĩaka 3 na mĩeri 8. Tũkĩingĩra mweri-inĩ wa 9 wa gũciara, nĩkĩo tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre tũcokie ngatho nĩ harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩte. Twanarwara Ngai agatũhonia. Nĩguo. Wanoka mahoya ũtarĩ wĩra Ngai agakũhe. Nĩguo. Ngai nĩ aririkanĩte njiaro ciaku, koguo nawe wĩna gĩtũmi gĩa kĩ? Kĩega na kĩiganu gĩa gũka kuga ndoka kuga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire, marĩa mothe ũnjĩkĩire, ndoka kuga nĩ wega o ũguo tu. Amen. Koguo Ngai witũ akũrathime. Ririkana nĩ Thursday ya mweri 20. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkanyitana, tũtirĩ twarĩanĩra, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩanĩra, tũnyuanĩre na twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa twĩkĩire. Nĩ mũthenya witũ wa Thursday mweri 20 Mashujaa Day. Nĩguo. Tũkera Ngai nĩ wega. Igongona rĩkambie kuma rũcinĩ rĩa ngatho thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ, tũkĩraga Ngai nĩ wega. Nĩguo. Nĩ wega, nĩ wega. Ngai witũ amũrathime, tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩkenagia Ngai witũ, nĩ igongona rĩkenagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo gũcokia ngatho nĩ kwa Ngai witũ. Nĩguo. Koguo nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ Nĩ ũgoka na ciana ciaku, nĩ ũgoka na mũrata, nĩ ũgoka na mũthuri waku na mũtumia waku, tũke twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ wega. Niĩ nĩ ngakorwo kũ ndĩ Reverend Rachel wa kũrĩa. Ona niĩ ũkangora kuo. Ndĩ Bishop John Gĩthire. Nĩguo. Ĩĩ. Ngai witũ akũrathime. Nĩguo. Na agwĩke maũndũ mega. Amen. God bless you. Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you so much. Nĩ twahũndũka o rĩngĩ na tũgakĩgoca Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai wa mũrathime harĩa hothe mũrĩ, inyuĩ mũranyitanĩra na inyuĩ na ithuĩ nĩ tũramuona inyuothe, kina Mary Terry Stanley nĩ ndĩramuona inyuothe. Ngauga Ngai wa mũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũguo Ngai wa amwĩke maũndũ mega na amũtũrie wega-inĩ wake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake na amũtũrie tha-inĩ ciake, kina Njoki Rahaban Mwangi, Grace Roman, rathimwoi mũno nĩ Ngai. Na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũtũrie wega-inĩ wake, na nĩ mwathikĩrĩria kũrĩ o ũndũ ũngĩka ũcoke ũcirithio thutha mũtheri ũgĩcoka kũnjĩta my brother na gĩko kĩrĩa ũnjĩkire ũgaconoka, ũgacoka kũria nĩ ũthiĩte handũ na ndanaheo karũgano kau. I think nĩ Pastor Monica waheaga karũgano kau anjoini. Pastor Maina no akĩririkane tondũ nĩ ya mbere gũkona Monica wa 44 anjoini Theophilus Church, kũrĩa Ngomongo Njetha-inĩ, na agĩtungata no gũtirĩ wamenyaga. Hĩndĩ ĩyo angathiĩ aikĩtie mahiga gĩbeti na mũhuko. Ũrĩu. Pastor Monica. Oh, aya nĩ aikagia mahiga agaikia gĩbeti na mũhuko tondũ nĩ angĩatwarirwo nĩ rũhuho. Aya. Pastor Maina hĩndĩ aiganaga ĩmwe rĩu. Ngai nĩ mwega. Andũ matioĩ, aingĩ matioĩ nĩ sister Reverend Rachel hĩndĩ ĩyo e mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩrĩa mamenyire na ũrĩa mamũtiritaga rĩ, Nĩkĩo nĩ wega gũtiriti wega andũ. Acoka gũconoka later. Rĩu karigwo ngwambĩrĩria kũ, ngwĩka atĩa, ngwaria irĩkũ? Rĩu mũndũ ũcio agatigwo na gĩconoko mũno. Hĩndĩ ya kĩamũro gĩakwa tũkiuma Naikuru rĩ, niĩ ndakoretwo ndoka mbere. Pastor Maina nĩ ũraririkana, na nĩ kũrĩ acirika magĩũkire thutha mũtheri ngari-inĩ ĩrĩa mokaga. Rĩu ti rũgano ndakĩheagwo thutha mũtheri, nĩ kũrĩ ũtarekaga marie, nĩ ũrĩa ũĩ Pastor Dan, na agakĩmonia ũrĩa moĩ nginya nĩ oĩ gitũ gĩcagi na nĩ akĩũĩ maũndũ macio mothe. Na nĩ wega kwĩnyihagia, ni vizuri kunyenyekea maũndũ-inĩ mangĩ, tondũ rũgano rũrĩa ruothe amaheire okire agĩkora nĩ rũgano nĩ ndeto igĩrĩ tofauti na ũguo, tondũ aingĩ mamenyeire hau kĩrĩa mabatiĩ kũmenya. Na tũikarĩte na almost mĩaka 2, no mamenyeire mũthenya ũcio, matiaumire mamenyete atĩa kana atĩa. Rĩu mataũkĩirwo ha hau ũguo. Nĩ acokire akirĩte mũno na aconokete. Rĩu atiga nĩ andũ makĩrĩ na wahonoki na andũ agima rĩ, matiatenderirie ndeto irĩkũ. Nĩaranjiguaga ũgakinya maigo ũgakira. Ĩĩ, rĩu korwo arĩ na andũ anini mangĩamũthirekirie nginya ĩngĩakorirwo ĩ mbara, ĩngĩakorirwo ĩ mbara, no rĩu akĩgĩa na andũ agima, akĩona rĩu magĩgũtaũkwo, makĩmenya andũ agima nĩguo mekaga, nĩ gũtaũkwo mataũkagwo mũndũ, makamenya atĩrĩrĩ, we rĩ, we ti rĩo nĩ thoni ciaku wĩ nyika, na nĩtwakũmenya wĩ mũndũ mũthemba. Rĩu we kĩrĩa kĩrakũrĩa rĩ, andũ aya rĩ mareciria atĩa, tondũ nĩ ndĩmerire na ũrĩa ndathi ndamera ndakora tiguo. Rĩu kĩrĩa nĩkĩo gĩkũrĩa, rĩu maraciria atĩa igũrũ rĩakwa, tondũ no gũkira mangire, mareciria atĩa igũrũ rĩakwa, nĩ twahĩtĩirie mũndũ ĩ, na agoka akarora ũndũ ũcio na agakira. Rĩu kĩrĩa gĩkũgiaga wĩ mwana, nĩkĩ gĩtũmire baba akire na nĩ hĩtirie, nĩkĩ gĩtũmire mami akire na nĩ hĩti ihĩtia ndĩrabatara kũhũrwo, no nĩ makiri. Rĩu wĩ meciria ma mwana ũcio nĩ kũmũtocha, wamũtocha biũ, wamũhũra mbara ya heho, tinĩriguo rĩu nĩ kũnyitwo ngũnyitwo ndĩo kana ngwĩkwo atĩa. Rĩu ona nĩ most likely mwana ũcio nĩ egũthiĩ akome nyika, kana ona nĩwe ũngĩ nĩ ũkora nĩ egera ngero, tondũ ndũnaria, nĩ gũkira ũkiri, wamũhũra mbara ya heho ũguo rĩ. Reke twĩmenye na tũtaũkwo, Pastor Maina, na nĩkĩo Paulo auga niĩ kũngĩ ndathire ndiabatiĩ gũtuĩka ngombo, nĩ ndatuĩki nĩgetha ngarũre andũ aingĩ, tondũ ingĩakire ndĩige harĩa na gathuti gakwa rĩ, ndingĩahotire gũkinyĩra andũ arĩkũ, no ndehotha nĩgetha ndĩmakinye, ndĩmagarũre, ndĩmacenjie na njĩra ya gwĩka macio mothe no kũmakuhĩrĩ no kũmakuhĩrĩria, na njĩra ya kũmakuhĩrĩria nĩ ũtuĩke tao, ti ũthiĩ ũke maũndũ marĩa mareka. Wĩke maũndũ marĩa mareka. Nĩ mũndũ ahota gwĩciria atĩ nĩ thiĩ. Niakianeirwo rũtha nĩ Pastor Maina wa Thĩka, thiĩ ngarũwe na thiĩ ngeke na thiĩ nganyua, aca. Ĩĩ. Ti ũguo tũrauga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Paul no athire na mbere na kwaria ciugo ici. Verse 20 akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ Ayahudi ngĩgĩikara ta ndĩ Mũyahudi, nĩgetha nyone Ayahudi magarũrũkĩte kũrĩ watho, kũrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ watho ngĩgĩikara ta ndĩ wa gũtongorio nĩ watho ũcio, ona ndatuĩka atĩ niĩ mwene ndiarĩ wa gũtongorio nĩ watho ũcio, nĩgetha nyone andũ acio matongoragio nĩ watho magarũrũkĩte. Ngwĩciria nĩ wona injiri ĩrĩa ĩrabatarwo nĩ mũthigari ũyũ wa Jehova, kana nĩ Mũyahudi ũtuĩke ta Mũyahudi. Koguo ta rĩu he gwitũ kanitha-inĩ tũrĩ mũcirika ũkoragwo arĩ wa kuma Uganda na ndaiguaga Gĩkũyũ. Na Gĩthweri rĩmwe nĩ kĩmũpitaga, no ũngĩaria Gĩthũngũ mwĩ hamwe mũno. Rĩu ngĩhunjia rĩmwe nĩ njugaga atĩrĩ, nĩngĩ na interpreter ĩ, nĩgetha nake ũrĩa rĩ Aigue. Aigue. Mũthenya ũmwe ngĩmwĩra ũtungata waku gũkũ nĩ kũhuraga itĩ. Mũirĩtu ũcio akenire, and very early in the morning akorwo ahurĩte itĩ na akarĩkia. Rĩu ngwĩra kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ Mũyahudi rĩ, Paul akiuga ngĩtuĩka Mũyahudi. Kũrĩ mũndũ ndakora wohetwo nĩ watho rĩ, na niĩ ngĩtuo na itarĩ muohe, ndĩ thĩinĩ wa watho ũrĩkũ? Ũcio. Getha ahote kuohorithia mũndũ ũrĩa ataũkwo, tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ kwaga kũmenya. Na maita maingĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũtoĩ ndarĩ hĩndĩ agakorwo e mbere ya ũrĩa ũĩ. Nĩguo. Aya, whoever does not know shall never be greater than the one who knows. Atĩ mũndũ wothe ũrĩa ũtoĩ, akorwo mũndũ ndoĩ ũndũ, ndarĩ hĩndĩ agakorwo e mbere ya ũrĩa ũĩ. Ona angĩtwara mbere no agacoka thutha, tondũ ndo ndoĩ. Hĩndĩ ĩrĩa arĩa moĩ mabatarania moka rĩ, we ndakona handũ. Rĩu koguo naguo ũhoro ũyũ wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũrabatara tũũtaũkwo wega, nĩgetha twĩmenye atĩrĩrĩ, ĩ mũthigari ũyũ wa Jehova rĩ, No nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Thĩ Jesu ndaheanire ngerekano akiũria ĩ mũndũ wa itũũra rĩ, ĩ neighbor, good neighbor, no atĩ he mũndũ wahũrĩtwo agatihangio na agateo mũkĩra-inĩ wa bara. Atigwe hakuhĩ gũkũ. Ĩĩ. Hagoka ararii. Ona yuga yambagĩrĩria mũthĩnjĩri. Ĩĩ, nĩ mũthĩnjĩri priest. Ĩĩ. Oka akĩona hatirĩ kĩndũ gĩa gũthĩ gĩa gũthĩnjwo. Akĩhĩtũka. Agĩũka mũrabii mũrabii. Agĩũka agĩka atĩa? Akiumĩria. Agĩũka mũkaridei. Atĩ hatirĩ kĩndũ gĩa gũthĩnja. Ĩĩ, mũthĩnjĩri no akĩona hatirĩ kĩndũ kĩngĩthĩnje kĩngĩthĩnjwo. Akĩhĩtũka. Nake mũrabii akĩona hatirĩ kĩndũ kĩngĩrutĩrwo igongona, nake akĩhĩtũka. Agĩthiĩra. Agĩthiĩra. No hagĩũka mũsamaria, na kĩo kĩmwĩtaga Good Samaritan. Na hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, akiuma ndigiri-inĩ yake, agĩthiĩ akĩoya mũndũ ũcio, akĩmũhaka maguta, akĩmũitĩrĩria ndibei, agĩcoka akĩmuoya, akĩmũhaicia ndigiri-inĩ yake, agĩthiĩ nake kinya harĩa akorire handũ he mũkawa, handũ he nyũmba ĩngĩkomwo. Agĩtwara mũndũ ũcio, akĩruta mbeca, akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ahũthagĩre kinya aigue wega, ahote kũinũka kwao, na angĩhũthĩra makĩria ndakaimwo. Ĩyo na ici cingĩthire itacokete. Ndakaimwo tondũ ndĩ mũbiacara, ndoimagara gũtwara mũrigo na ngũcokera o haha. Haha. Ũguo no gũka na indo. Koguo hena assurance that when coming back mũkandĩhe. I pay. Rĩu Jesu akĩũragia atĩrĩrĩ, kũringana na ciĩko, nĩ rĩtwa rĩa mũndũ rĩa puruvire a good neighbor, ta rĩa mũthĩnjĩri Ngai, rĩa mũrawi, rĩa mũrabii, rĩa mũkaridei, rĩa mũkaridei kana rĩa mũkomo. Rĩu rĩ, haha gĩko rĩ, kĩrĩa kĩonanirie atĩ mũndũ ũcio no wa bata, no mũndũ ũcio ũtarĩ wa itũra rĩake. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Paul agĩtĩkĩra gũtuĩka mũgayanĩri thĩna na andũ aya Ayahudi, ũndũ ũtarĩ wa ruga yake. Na andũ mohetwo nĩ watho, andũ ngombo, andũ matarĩ na freedom, akĩingĩra ona we na freedom, akĩingĩra thĩinĩ wao getha magarũrũke, mamenye nĩ kũrĩ na freedom kũu marĩ. Na nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho. Amen. Tondũ muohwo ndacagũraga njera ĩrĩa kuoherwo. Naca. Pastor Dan, muohwo ndacagũraga kĩ? Njera. Njera no ĩrĩa no kũrĩa arĩohe. Arĩoherwo. No rĩrĩ, hĩndĩ ya kuohorwo rĩ, nakuo gũticagũraga njera ĩrĩa ũkuohore. Ũkuohorerwo. Rĩu arĩa ohe nĩ watho, ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩakinya, na hau nĩho andũ moragia atĩrĩrĩ, haiya, ĩkagwathiĩ atĩa? Ta rĩu Jesu agĩkora mũndũ ũtũrĩte mĩaka 38 harĩa Bethisaida, ithaku-inĩ cia Solomon rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ ũtũrĩte hau mĩaka 38. 38 years. Ĩ, na ndarĩ ahona, ndarĩ acemania na mũndũ ũngĩmũrikia maĩ-inĩ ahone, no nĩ hoka mũndũ ũngĩ ũrawalk, ndanauma na igũrũ ta ũrĩa mũraika. Ndũĩ hĩndĩ ĩyo maĩ nĩgetha maunjugwo, mũraika uma auma na igũrũ aoka akaunjuga. Kũrĩ kũrĩ ake Jesu oka na mwena. Kĩrigwo. Rĩu oka orio, nĩ ũkwenda kũhona? Ũndũ wa mbere kuga Ndikoragwo na mũndũ ũngĩnjikia. Ndamũraika wiruga kĩ? Niĩ ndĩthamba na gĩko kĩa arĩa angĩ tondũ marikire tene. No wa mbere honire te? Tene. Jesu ndabataraga rũgano. Mũndũ ũyũ ndabataraga amenye mũndũ ũyũ woka kũmũria kana nĩ ekwenda kũhona kũrĩ yuma. Awoko nĩkĩ na arĩa angĩ mokaga mara mathagu. No hĩndĩ ĩrĩa etĩkirie rĩ, ndabatarire kũrika iria-inĩ rĩa Bethsaida. Mbirika-inĩ. Ndabatarire kũrikio iria-inĩ rĩu rĩa kĩ? Rĩa Bethsaida. Tondũ ũrĩa kũhona rĩ na gũtũra muoyo rĩ, oka awokete na magũrũ. Mwene ũhonio. Koguo rĩmwe nĩgetha tuohorwo rĩ, nĩ tũkoragwo na conditions citũ iria tũkoragwo mũndũ eigĩire atĩ no mũtungatĩri agere hana, oke na kĩna, kana njĩre thiĩ hana, na oka njĩre ndute kĩna. Nona andũ marĩ na conditions. Na nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩrĩ, akorwo mũbungwo ndacagũraga njera ona muohorwo, nake ndacagũraga kũrĩa gwĩka atĩa? Ekuoherwo, ekuoherwo. Ya kuohorwo yakinya, nĩ yakinya. Rĩu rĩ, haha Paulo oiga atĩ ndakora Mũyahudi ngĩtuĩka take, ona niĩ ngĩtuĩka take, nĩgetha ndĩmũgarũre. Yes, ngaingĩra iratũ-inĩ ciake, ngaingĩra thĩna-inĩ wake, getha hote kũmenya ara experience thĩna wa mũthemba ũrĩkũ. Na ndakora mũndũ muohe, ona niĩ ngahana ta ndĩ muohe, ona ndĩ muoho njigue ruo. Yaani njigue thĩna wa mũndũ ũyũ rĩ, nĩgetha abatare kuohorwo rĩ, ararikwo hinya ũrĩkũ. Exactly. Andũ nĩ makoretwo maingĩrĩte mũno na kĩrĩa ũndũ-inĩ wa gũkorwo toguo ũrauga kũharũka iratũ-inĩ cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, na kana kũmenya mũndũ ũcio aragerera maũndũ mahana atĩa. Na nĩkĩo ũrona nginya kanitha-inĩ andũ mena nginya depression, mena maũndũ, tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ arona mũndũ kĩ ũngĩingĩra thĩna-inĩ wake, one atuĩke mũrata ũyũ, atuĩke good Samaritan ũyũ, harĩ maũndũ aragerera, no akarigwo atĩrĩrĩ, nũ ũngĩ ũndeithia, nũ ingĩaria nake. Ona na kũu nja kũrĩ andũ aingĩ mũno marenda Ngai ũyũ, no matirĩ na mũndũ wa gwĩka atĩa, wa kũmonereria. Tondũ rĩu we rĩngĩ ũngĩũka one, ũngĩũka level yao. Hĩndĩ Pastor Dan twathiĩte kũndũ andũ mena thĩna mũno ĩ, twakuĩte indo tũthiĩ tũkamateithie cia kũrĩa na cia kũnyua. Rĩu nĩ twakorire andũ me level ĩ thĩ mũno ya thĩna, andũ arĩa nĩ ndutu. Ũrakora andũ othe nĩ ta arwaru mũciĩ mũgima. No ũndũ ũrĩa bana nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩire irio rĩ, tũgĩkora andũ matiuma arwaru. Ũmwe ona akiuga tũtahaga maĩ harĩa akĩgĩra. Rĩu rĩ, acokire agĩtũria atĩrĩrĩ, mũrĩ a kanitha ũrĩkũ? Tondũ twakĩmwĩrire ithuĩ tũrĩ atungatĩri, tumĩte kanitha fulani, na nĩ twagĩũka nĩgetha tũmũcerere. He mwanake ũmwe warũgamire akĩũria atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, niĩ ta niĩ hana ũguo hana, arĩtwo nĩ ndutu magũrũ maikarĩte atĩa? Nena gĩko biũ, na mũnjĩtĩkĩre. Tondũ rĩ, ndarona erevo-inĩ angĩtĩkĩrwo. Nĩ tondũ ũrĩa thĩna wĩkĩte atĩa? Ũmũrĩte. Ũmũhinyĩrĩirie. Koguo rĩ, nĩkĩo Paulo aroiga, ndakora arĩa ohe nĩ watho, ndakora Mũyahudi, ndakora mũndũ wĩna thĩna, ndakora mũndũ wĩ level ya thĩ, na niĩ ngaharũrũka ho. Nĩgetha ũmũgucie level-inĩ ĩyo, aume. Nĩ imagine mũndũ ũroria kana we nĩ worth gwĩtĩkĩrwo. Na nĩkĩo wona nginya no mũnjĩtĩkĩre kana tondũ arona ekũraihu mũno. Koguo ngwendaga kuga Pastor Dan, nĩ tũrabatara kũhunjia injiri ĩiyũrĩtwo nĩ wendo, nĩgetha mũndũ ũrĩa wamwĩra wĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ Agatiga gũkwĩra ithe wanyu wĩ igũrũ. Etĩkĩre. Tondũ Ngai ũmwe. We are not sharing the same God. Pastor Caro. Oh my. Ngai arotũiguĩra tha. Ngai arotũiguĩra tha tondũ nĩkĩo nĩguaga nĩkĩo ona ta rĩu kĩrĩa ũgĩtwara injiri ta kũrĩa a North Eastern na kũu a Turkana kũu ndũngĩthiĩ ũguo atĩ mũthiĩ mũmaumĩrĩre ũguo na ngari. Aca. Aca, no nginya mũkorwo na irio na ti irio cia gũthiĩ kũruga, nĩ irio ũrakua ihĩu rĩngĩ ta ũrĩa andũ matherũkagia kĩrĩa matherũkagia mboco, mũtherũkie mboco na mũciũmithie. Kũrĩ ũrĩa ciũmithagio, yani irio mwathiĩ rĩ ona mwekĩra ngwau na kĩrĩa rĩ gĩthuburia rĩ no thubu na maguta na kĩ mũgwĩka atĩa andũ make atĩa Marĩe. mambe marĩe mamba marĩa ũcoke ũmahe kiugo hĩndĩ ĩyo rĩu andũ acio nĩ ũkũhota gwĩka atĩa Nĩ wa mawina. Nĩ wa mawin nĩ ũraimagine ũtwarĩire kiugo mũndũ mũhũtu. Na arigwo nĩ kĩ ũreka. Nĩ ona kiugo kĩu ndangĩ Aigwo nĩ inegene rĩa kĩ mũthuri. Mũthuri ũyũ nĩ ahũrire inegene mũno. No rĩu rĩ wa eka atĩrĩ nĩekũ mũndũ ũyũ wanyonia wendo ũyũ rĩ andũ aya manyonia wendo ũyũ rĩ nĩkĩ marauga kwani ona nĩo mekũhĩka kwani mumekuja na nini mumekuja na habari gani mlikuwa mnataka nini ĩgakorwo ĩ very easier koguo kanitha wa Ngai Ngai atũiguĩre tha. Merĩga gũthiĩ kũhunjĩrio ĩ makoria atĩrĩrĩ huyu Yesu mnasema ni nani ni wa wapi ni kabila gani tondũ no matirĩ mamũigua mamũigua ĩĩ koguo nĩ kũrutia haraihu mũno. Kiugo gĩkĩ gĩtirĩ gĩtirĩ kĩra ona nĩ ndĩratũnganire na mũmathai ndamwĩra sasa wewe umeokoka unajua Yesu. Mimi naitwa Joseph. Mimi naitwa Joseph. Eh? Kwa hivyo mimi naenda kanisa. Kama kuitwa Joseph ama Paulo ama Maki ama Tagĩthiĩ rĩetwo baba wa Jesu. Eh? Ndamwĩra sasa unajua wewe ni mwenye dhambi. Haujaokoka bado. Ajira mimi si mwenye dhambi. Mimi sivutagi sigara. Mimi sikunywagi pombe. Mimi sipigi usharati. Mimi nafanya, unaona hii biashara yangu nafanya. Nafanya biashara yangu mzuri, sinyang'anyi mtu. Hapana. Ndamwĩra ndio hivyo ni kweli unasema. Lakini nataka kukuambia wakati ulizaliwa mtu yoyote ambaye amezaliwa na mwanamke ako na hiyo dhambi. Rĩu nĩgetha ũhoro wĩke atĩa? Wambĩrĩrie. Ĩni, tondũ nĩ arauga we ndekaga mehia. Nĩ aradinayo. Na etagwo Joseph. Ĩ? Na nĩ athiaga Kanitha. Na kei ndĩmwĩre, andũ nĩ aingĩ mathiaga kanitha, no ti ahono. Matiũĩ what is salvation. Ti ahonoku. Mwari wa 21 Pastor Maina ĩranjĩra atĩrĩrĩ na nĩgetha nyone andũ acio matongoragio nĩ watho ndacoka igũrũ na kũrĩ andũ arĩa matongoragio nĩ watho ũcio rĩ ngĩikara na niĩ ta itarĩ wa gũtongorio nĩguo na ti kwaga gwathĩkĩra Ngai no nĩ gũikara ndĩ mwathwo wa Kristo ngĩgĩka ũguo nĩgetha nyone andũ acio matatongoragio nĩ watho magarũrũkĩte ũguo na ndathiĩ ndakora kũrĩ arĩa matarĩ bound na watho ngĩikara o tao nĩgetha ndĩmonererie njĩra ĩrĩa nje na ti kũregana ndaregana na Jesu Kristo no nĩ ngoro ici niĩ ndĩrenda kũwin muoroto wakwa nĩ ngoro ici na ũmenye kũrĩ mũndũ ũthiaga ũguo ndũngĩhonoka ũmũthĩ ũrarĩ mũnyui wa njohi coke ũnjĩre atĩ rũciũ nĩ ũgathiĩ kũhunjia kĩrabu Oigua mũrukio nĩ wanyota. Ona kwanja gwĩka atĩ ũkĩmeragia mata. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo Wagarũrũka. ũgũkorwo ũikarĩte hamwe Ĩĩ. na hamwe nao. Eh. Ũguo no wega kũnyita na gũtaũkwo. Nĩguo. Verse number 23, nigetha 22, nigetha ngũnengere Pastor Karo. Kũrĩ andũ arĩa manyihĩte, manyihĩte ngoro, Menyihĩtie. manyihĩtie hinya ngoro, ngĩgĩikara ta aitarĩ ta itarĩ na hinya onani, nigetha nyone acio manyihĩtie hinya magarũrũkĩte. Ndana ndanahenania nĩguo Pastor Maina. Ndanehanania. O ndanehanania na andũ othe na maũndũ mao, na maũndũ mao mũthemba o mũthemba, nĩguo ngeragie na njĩra ciothe gũtũma amwe mahonoke. Amwe mahonoke. Njĩra iria ciothe ndungata ĩno ĩragera o ĩgĩetha kĩndũ gĩtagwo wagĩrĩru wa ũndũ. Ndathiĩ ndakora meruo-inĩ rũrũ, ngarika nduramu-inĩ ya ruo rũrĩkũ, nĩgetha ndĩmagarũre, nĩgetha ndĩmacenjie. Ũmũthĩ ũyũ, and I'm very sorry to say so, nĩ ũgũthiĩ ũkore mũhunjia nĩ oka nĩ acera kwa mũndũ, no ndĩrariganĩrwo atĩrĩrĩ, gũkũ ti gwake arĩ. Ũguo gwaku nĩ karagĩra gĩtĩ kĩega rĩ, ndũngĩokire kwao. Angĩkorwo gwaku nĩ ũrĩaga wega rĩ, ndũngĩbatiĩ gũthiĩ gũcera. Nĩguo. Ũguo ũkire gũcera hena gĩtũ Hena gĩtũmi. Na gĩtũmi kĩu rĩ, woka wakora mũndũ aikarĩra kagiti moto rĩ, ndũikarĩre, nĩgetha ngoro ĩno yone at least nĩ mwaikara level ĩno. Tene tũgĩthiĩ kĩrĩa house to house rĩ, ndĩ o mũnini rĩ, mwathiaga crusade, mwacoka mũkerwo rĩu kuma rũcinĩ mathaa mathiĩ house to house, mũthiĩ mũkĩhunjagia. Mwathiaga mwakora, mwakora atumia nĩ nguo marahũra, mũkarika Mũkamateithia. Nguo-inĩ icio. Mwathiaga mwĩkundi ta gĩa andũ atano ũguo, ũguo atatũ nĩ wakora nĩ marika nguo-inĩ irĩkũ, ũguo ũrĩa nĩ amberwo ehere, wĩra wake ndũnarũgama. Ũguo inyuĩ mũmũhunjĩrie. Harĩa arĩ mwathi mwambĩrĩria kũhũra nguo, harĩa arĩ inamũkĩra ũguo rĩ, rĩu agakora aya marũgamĩte arĩa no marathiĩ na mbere na kũhũra nguo. Mũkũmũhunjĩria mũkĩhũraga nguo. Rĩu nĩ mwamuoha meciria. Na mũingĩrana. Ĩĩ, rĩu nĩ ambaga kũmenya andũ akaĩ mahana atĩa. Mũira akĩenda kũmũtaũkwo rĩ, nĩmũmũheire kiugo kĩrĩa mũrenda kũmũ Kũmũhe. Mũkamũhunjĩria, mũkamũhunjĩria, mũgakora andũ mũgũnda, mũkoya macembe, mũkamatunya marĩa mauma namo. Njega atĩa. Mũkamatunya marĩa mauma namo. Inyuĩ thiagai na mbere na kũrĩma, na aya angĩ mathiĩ na mbere na kũhunjĩria aya. Mũkarĩma, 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 aya makĩhunjage. Tondũ niĩ ndũngĩũka gũkora wĩra-inĩ wakwa ũnjĩre ndige gwĩka ũrĩa ndĩreka ngũthikĩrĩrie. Ũguo nĩ nyambe nyingĩre ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka, nĩgetha tũtwara na tũiguane. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga ũgakora atĩrĩ, kũrĩ ũndũ areka na nĩ ũrenda kũmwarĩria, oka rĩu no wĩkire ũrĩa areka nĩgetha mũtwara Mũtwarane. Mũtwarane, tondũ nĩ ũrenda kũwini ngoro ĩyo, nĩ ũrenda gũcenjia ngoro ĩyo, nĩ ũrenda kũgarũra ngoro ĩyo, no nginya ũrĩhe thogora ũcio. Ũguo haha kĩrĩa kĩronania na kĩrĩa Paũlũ ageria gũtwĩra nĩ thogo Nĩ thogora. Are you ready to pay that price? Kũngĩ nĩ ũrĩthiĩ ũkore nĩ ndubi ĩranyuo, ndũtue nĩyo wendete mũno makĩria, ona korwo ndũmĩnyuaga. Uga ĩhĩ, ũũ ndũrĩ na cukari. Hĩ, mĩnyue ũngiuma ndũngĩheirwo. Kũngĩ wakora nĩ turungi, nyua nyua Nĩgetha turungi mũkorwo ũcio. na ũndũ mũreka. Tondũ rĩu Ona gĩkora mbembe itacucĩtwo. Ĩĩ. Na ũgĩkorwo nĩcio theri irarĩo. Nĩcio irarĩo, ingĩra no cirĩe. That is the kĩrĩa ũcio nĩyo injiri. Nigetha mũndũ ũcio ambe one, ambe, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩraingĩra meciria-inĩ ma mũndũ ũcio kĩa mbere nĩ gĩgũcũngĩrĩria, it's either agũthikĩrĩrie kana age gũgũthikĩrĩria. First approach yaku one approach nĩ very very nĩ ĩramata. important. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngũthikĩrĩrie kana ndũbatiĩ gũthikĩrĩrio. Ũyũ ũhetũkire harĩa e mũthĩnjĩri Ngai ahĩtũka ũguo rĩ, mũndũ tondũ nĩ ahonire rĩ, acoka rĩ itũra-inĩ rĩu, mũthĩnjĩri ũcio oka kũmũhunjĩria rĩ, nĩ angĩaiguire kiugo. Ĩ mũrawi ũyũ nake ũhetũkire oro ũguo angĩgoka gũkwĩra cia Ngai wake rĩ, nĩ ũgathikĩrĩria? Aca. Ĩ ũyũ angĩgoka gũkwĩra cia ũndũ ũrĩa ekaga rĩ, na nĩwe ũkũhonokirie agũtwara thibitarĩ, nĩ menyaga nĩ ndakũhonokirie. Mũndũ ũcio ona atoĩ Ngai ona agĩka atĩa. Nĩkĩo ũgũkora rĩrĩ, and I'm very sorry to say so, nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ atana mũno na kĩrĩa menakĩo, no ũgakora rĩngĩ nĩ andũ ana kũrĩa ũguo ti ahonoki, nĩ atana mũno na kĩrĩa menakĩo. Ũguo nĩ ũkoraga nĩ maragucĩrĩria andũ aingĩ tondũ wa ũtana ũrĩkũ. Makĩũĩ mũkristiano nĩ very mean. Ti irio ndingĩheana, ti kĩ ndingĩheana, ti nyũmba ya Ngai ndiraheana. Ũkarigwo nĩ kũ kũngĩ ũgakĩheana angĩkorwo niĩ ndĩroya kandi ngatwarĩra mũrebi twake nyũmba ya Ngai. Na nyũmba ya Ngai mũraka waikara na kandi ĩyo, thiĩ ũhe ũngĩ no ũkandirika hĩndĩ ĩyo arario na ario mũrĩu, ũkandirikania tigatie wiki ĩmwe na nĩ ma wamũririkania ndagoke nyika, agoka na arata na ndatwarĩra mũhunjia ũngĩ kandi agoka twake kanitha. Niĩ ngona arĩu nĩo mokire kanitha, no na mũhunjia ndaro ũrĩa ũrĩa mwonoki ndaroka twake kanitha, no ũyũ nĩ okire twake kanitha na akora mũhunjia andũ tũgũthiĩ gũtũhe ihinda akarũgama akauga niĩ ndaheirwo nĩ mũhunjia nĩ mũrata wakwa na ndinoka ndenyika, njũkire na arata na tondũ he andũ tũrenda gũthiĩ, ti handũ marenda gũthiĩ oko kũrĩa kwao. Ngwatanĩro. Ngwatanĩro yao turenda tutige kĩrĩa tuma nakĩo. Ndagĩka na nuthu ũkaigua nĩ maruta 200,000 na makeumĩra mageka atĩa, magethiĩ. Andũ acio ndũgacemania makiuga atĩ nĩ ithuĩ tũrekire, ithuĩ tũrekire icio, mariganĩrwo ha, mariganĩrwo hau, makathiĩ na kĩrathimo kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio kĩanyu. Mũgatigwo ũguo. Gatigwo ũguo twang'ang'ana twaruta 10, No, twaruta 5. Gũtiramakania kana nĩ mũrebi ũrutire kana nĩkĩ, bata principle ĩyo ya Ya kũheana. Nĩ wahingia principle ya Ngai. Nĩ waheana, kĩrathimo kĩgwagĩrwo mũndũ wo othe. Ĩĩ, tondũ nĩ principle ya Ngai. Atĩ nake Ngai akauga nani ndigatũma mage ũguo, magatũra maheagwo cia kũnyua. Na tũgĩe na kĩrĩa kĩrĩa na nĩguo ũkoraga atĩrĩrĩ, nginya ũhoro wa kũheana, ũhoro wa tuge nĩ tuoyaga iguo tũgatwarĩra kĩrĩa andũ arĩa kũndũ ta rĩu ta kũu ũratwara injiri, rĩngĩ ũkuona nguo cia ciana cia kuma mwana nĩ ena mĩaka 15, no nguo ĩrĩa ekaraga ena mĩaka 2 3 rĩ, Ĩrĩ ĩrĩ ho. ithandũkũ. Ii, ndũkacirutũrũra ũguo, cirutũrũra ĩhĩ ke ndwarĩre ciana cia ng'ania tondũ ke ndwarĩre kũndũ Na ingĩ maheana maheana tagakuaga karĩa gathirĩte Ĩĩ, biũ, karĩa gatarũku agatuma kamaka. nĩko araheana. Ti pastor ndarehe indo icio heana mbĩgĩga ng'ima no ciothe onawe waheo waheo cia gũta hĩndĩ itwarĩ IDP. Pastor Maina, IDP, you can imagine, twacinĩrwo twauma tũtarĩ kĩndũ, mũndũ mona nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte nĩ mwathiĩ cio nĩ mwaikara mũkareherwo indo, nguo cia gwĩkĩra, mũgathiĩ okorwo nĩ mwacagũra nĩ mwacagũra nĩ mwacagũra. IDP acio matirĩ nguo to mũndũ akiumire na kĩrĩa arĩ nakĩo, no ũgakora kũrĩ ciatigwo handũ harĩkũ. Rĩu icio ũrĩa ũheanire augire no kũheana aheanire, angĩkorwo nginya mũheo ndarĩ na nĩ acitiga. Nĩ gũte gũte. Nĩ gwetha gwetha wa gũte. Rĩu reke tũtabautice kũheana na gũte. Kĩndũ gĩa gũikia kĩara-inĩ gĩikie, na gĩa kũheana kĩhea tũtigaguo nĩ kũheana na waheana kĩndũ kĩũru. Nĩ ta mũndũ agũrĩte mĩtu akamĩiga thĩ kabati ũrĩrĩra expire rũciũ, ũranjĩtĩra ũtukũ atĩ ke nyina wang'anie ici, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũrugĩte capa ũguo no ndugire rũ rũciũ. Rũciũ ngĩthiĩ kũmĩrora nĩ mĩ expire na mĩtũirie kabati cuari kũu no kũheana. Ndaroraga ndĩti ũcio, bata nĩmo. Nĩ aroraga, nĩ aroraga tondũ wa rĩrĩ wakĩmenya atĩ nĩ ũbatiĩ kũheana. Ndauga atĩrĩ ũũ mũheo rĩ. No korirwo ndaroraga. Ĩĩ, no arĩa nĩ egũturwo nĩ nda akauga, "Ah, indo cia nyina wa ng'ania." Mũndũ aturagwo nĩ nda, Pastor Karo. Kiugo kĩu nĩ gĩku atĩ biũ nĩ kĩerezete o wega o ũrĩa kĩhana atĩ to the weak I became weak to win the weak. O toguo tu watarĩria atĩ wathiĩ ona kana kũhana atĩa, korwo wĩ ingĩrana na andũ acio. Geria kũingĩrana na andũ acio onakorwo we wĩ igwa igũrũ, waingĩrana nao nĩ ũkũhota kũwin ngoro ciao. Na the main purpose ya ũndũ ũyũ tũrarĩrĩria no ũhoro wa gwĩka atĩa wa kũwin andũ. Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Twathomere 23. 23 kauga atĩrĩrĩ, I do all this for the sake of the gospel. It is not for the sake atĩ eteithie we mwenyewe kana rĩtwa rĩake rĩkorwo rĩkĩrĩa rĩrĩ igũrũ kana nĩgetha onekane areka ũguo wothe maũndũ maya mothe rengo ĩmwe tu. It is for the sake of the gospel. Iria ĩngĩ tũteithia. For the sake of the gospel only. Imuĩ onanio Bibilia gĩkũyũ ĩrauga nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, ũhoro ũrĩa mwega, nĩgetha the nduĩke good news. ũmwe wa kũgwatanĩra ũguni waguo. Ũguni wa Ũguo kwĩna kwĩna maumĩrĩra ma ũndũ ũyũ. Maumĩrĩra. Ĩĩ, kwĩna ũguni. Wa ũndũ ũcio. Wa ũndũ ũcio. Amenya atĩrĩ, nĩ kũhanda na nĩ harĩ mũndũ ũrĩrĩa matunda, nĩ harĩ mũndũ ũrĩkenerera ũndũ ũyũ, nĩ harĩ mũndũ ũrĩrĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩho. O ũrĩa tugire, no kũrĩ ũrĩconoka nĩ gĩko wekire, na nĩ kũrĩ ũtaconokaga tondũ ndiakũhingĩrĩirie, nĩ njĩra ndakuonereirie. Ũmũthĩ ũyũ, Pastor Maina, Pastor Carl, korwo hena mũndũ wanoka harĩ we ũkĩmũhingĩrĩria, ũgacoka nyingĩ ũgathiĩ ũgakora nyingĩ ona nĩ ahĩtũkire harĩa wamũhingagĩrĩ, nĩ gũconoka ũconokaga. Ĩĩ, nĩ gũconoka. Nĩ harĩ mũndũ mwanjĩria atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩ nderirwo atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ baba atĩ mwana wothe angĩgoka e mũnini akĩenda ũmũhe irio gwaku, ndũkanamũime, tondũ mwana ũcio irio icio no ageka atĩ no agacirĩa aneneha. Kiu ũramũima no agakĩrĩa. Nake mũndũ mũgima angĩgoka akũhoya irio gwaku, ndũkanamũime, tondũ ũramũima either kĩndũ ana anarĩa. Anarĩa. Nĩkĩ ũramũima ũguo? Na njĩra ciothe ũgwĩkorera ũbatiĩ gwĩka ũndũ mwega, ndũkanarege, tondũ tiguo ũndũ ũcio. Arĩ ndĩragia na andũ kanitha, ndĩramera atĩrĩrĩ, kũingĩrwo nĩ roho wa wĩiru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wĩ mũtongoria kana wĩ mũndũ ũngĩ o wothe, ona we ũratũthikĩrĩria, tondũ ti othe a Theophilus maratũthikĩrĩria, harĩa Ngai akũigĩte na agũpositionĩte ũmũtungatĩre, ũingĩrwo nĩ roho wa wĩiru nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũcio, wone ta ũramũteithia mũno kana ta arateithĩka mũno, wambĩrĩrie kũrũa nake, wambĩrĩrie kũhinga mĩrango yothe ĩrĩa angĩteithĩka. Ũmenye tiwe ũkoragwo ũgĩthĩnia na tiwe ũkoragwo ũkĩhingĩrĩria. We wamũhingĩrĩria kĩu no nake Ngai hana mũberethi ũngĩ arahingũra ũrĩa we ũtaro ũtarona. Na Ngai akamũhingũra mũberethi. No we kĩrĩa wahanda, Ngai ndarekaga ũkue na ihenya. Aca. Na ndũngĩkua na ihenya, tondũ no ũkorwo tiwe ũkũgetha, no Ngai no akareka matũ macio maku, mũkayũrũko ũcio mũhunjia ũcio arakaya, Ngai no akareka ciana ciaku, Pastor Carl, ituĩke mũhunjia, igatuĩka mũhunjia na ikahingĩrĩria ũrĩa wahinganagĩrĩ. Wahinganagĩrĩria. Na igakũrehera mabataro mami makanitha gũka ũrakĩruta kĩndũ. Nginya Ngai agakũririkania ũrĩa weki Wekire. O ũrĩa wahingagĩrĩria mũhunjia ũrĩa, nayo gũtũra kĩrĩma ũhoya, no gũtirĩ kĩndũ ũracenjia. Ti mwana wĩna thĩna, nĩ mbegũ mami ahandi ahandire na nĩyo ararĩra ndagĩka-inĩ ĩyo. Tũra kĩrĩma, tũra kĩrĩma. Ũguo wĩmenyerere ũndũ ũrĩa ũrawĩka, wĩ mwega kana wĩ mũũru. Ndĩrenda tũkorwo ndagĩka icio itigarĩte tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Pastor Maina, ndĩrenda tũkinyie hau ũgũtwĩrĩte 27. Ĩĩ, kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ mateng'eraga othe, no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanagĩrwo? Inyuĩ-rĩ, gĩteng'erei na mũteng'erere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Mũteng'erere, ndũgateng'ere outside the rules. Atĩ nĩ andũ nĩ andũ aingĩ mateng'agĩra ĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩhĩtahĩtanagĩrwo kĩharo, na andũ mateng'eraga marĩ aingĩ, no ũmwe ũrĩa ũrĩhotana ũheagwo kĩheo. Nĩguo. Koguo rĩ, nĩkĩo tũrerwo tũteng'ere wega kĩhĩtahĩtano-inĩ, na tũtigũteng'era ta acio angĩ. Aca. Ithuĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũteng'ere, tondũ tũtirateng'era nĩ tondũ nĩ twendete ihenya mũno, tũrateng'era tondũ he kĩndũ kĩranĩirwo na kĩu nĩkĩo tũrenda kwĩgwatĩra. Ũndũ ũmwe ũngenagia ũndũ-inĩ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, tũikorwo twĩrĩ tũ harĩa nĩho tũrarĩkĩria, na niĩ thiĩ ndeng'ere na kũrĩa ndĩkĩrie barabara, nĩ ndarĩkia, no to tiho tũkwĩrĩtwo tũrarĩkĩria rĩ, ũguo maramenya ndirĩkĩ, niĩ nĩ ndĩrona ndarĩkia, no he harĩa heranĩirwo. He harĩa heranĩirwo, ũguo teng'erera handũ harĩkũ? Hau. Nĩgetha rĩrĩ, thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ rĩ, ndũgatuĩke o wa gũteng'era ũriuma Ona gũteng'era. Mĩnoga. Thithino ũthithine cumbĩ, na finally ndũrĩ kĩndũ ũrĩona, no ũteng'ere na mũteng'erere ũtarĩ wa kũbahatisha kĩheo gĩkĩ kĩranĩirwo, nĩgetha rĩrĩ, na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩamenyeragia kwĩhĩta maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ-inĩ mothe. Acio rĩ, mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩcokaga gũthũka, ĩndĩ ithuĩ twĩhĩtaga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Acio nao na mateng'erete ũguo, thũmbĩ icio maiga kana iheo icio na maciga nĩ icokaga gũthũka. Nĩithũkaga. Nĩma. Nĩ irĩ expiry. Ũmũthĩ ciagaga value, no thũmbĩ ĩrĩa ithuĩ twĩrĩgĩrĩire gũkanekĩrwo ti ĩrĩa ya gũthũka, ti ĩrĩa ĩricaga riri wayo, ĩrĩa no ĩrice riri, no ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire ithuĩ Twĩrĩgĩrĩire. ti ya kũrica riri. Nĩma, tondũ ateng'eri arĩa mararĩ hau kabere, akina Wanjirũ the late, kina Kemboi, na ũngĩ tweragwo tene wĩtagwo Kipchoge Keino, nĩ mateng'erire na makĩhotana, no ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtimaiguaga. Thũmbĩ ciao nĩ history. Icio nĩ rũgano, ona ũngĩthiĩ gwake no ũkorire rĩu mbica ĩkũririka ũrĩa akoragwo thaa ici, ũrĩa wĩho nĩ ũrĩa Currently. Currently ũrĩa ũteng'erete thaa ici, icio nĩwe ũramenyeka, no nake thũmbĩ yake no ĩrĩkinya rita rĩa kũrigani rĩa kũriganĩra. No nĩ kũrĩ ĩrĩa atĩ ona wateng'era ihinda rĩigana atĩa wamĩamũkĩra ndĩgathira. Ngai angĩrotũteithia. Tũiguĩra tha. Nĩ Pastor ũndũ Ka. ũcio rĩ, niĩ ngĩteng'era, ngĩteng'eraga tarĩ nditeng'eraga tarĩ kwagaga ngwagaga, na ngĩhũra ngĩhũrana rĩ, ndiĩkaga ndikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho, no nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngĩũhatĩrĩria, ngatũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa, gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ Arĩa angĩ ũhoro rĩ, nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Ũhoro wa kĩeha, tũrĩ ũhunjagĩria andũ, tũtũre tũhunjagĩria andũ ao. Ĩ? Kĩmeraga thigari cia Jehova. Ĩ, Twĩ thigari cia Jehova. Ui. Rĩtwa. Tukaga tuka disqualify. Tũ inyuĩ mũtiagĩrĩire, ona korwo nĩ mwahunjirie thigari cia Jehova, mũkĩhunjia mũkĩhunjia na nĩ maguo, but Ti Jesu twakĩhonirie, twakĩhonanirie na rĩtwa rĩaku, na iguo twaringaga ciama na rĩtwa rĩaku, thiĩi na kũu, niĩ ndimũĩ. Ũguo ti ũhoro wa kũgweta rĩtwa rĩake, tondũ no ũrĩgwete na rĩtirĩ thĩinĩ waku. Ũmũthĩ ingĩ ũkahenanie rĩmwe njĩtagwo Thamueli Njoroge, tondũ ti rĩtwa rĩakwa, no kũrĩ thiĩ ũguo na menyeka, to ngũmũhenia ũmũthĩ na maintain ũmũthĩ na meciria metĩkĩre ũmũthĩ nĩguo njĩtagwo, no rũciũ nĩ ũgatũmana njĩtĩra Thamueli Njoroge, ona nĩ ndigane. Nĩ ũriganĩirwo nĩguo wĩtĩtwo. Nĩ ndiganĩirwo nĩ niĩ ndĩretwo ũguo. Rĩu ona nĩwe ũroka kũndirikania nĩ twanjirie ĩtagwo Samuel Njoroge na ũkambĩrĩria nganja handũ harĩkũ? Ai, nĩ ndaregana, ndũngĩriganĩrwo rĩtwa rĩaku. Ũguo nĩguo rĩu tũrakĩrwo, reke tũtungate ũtungata ũtagagũconora. Nĩguo. Rũgama ithenya-inĩ ũtakerira rũciũ, rũgama mwanya-inĩ ũtakerira rũciũ, ĩka ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria atĩ ona rũciũ ũngĩkorererwo ndũgaconoka nĩ ũndũ ũrĩa ũrawĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũrawĩka. Nĩguo. Na nĩ hau nĩho mũndũ egwatagĩra kĩndũ kĩrĩa kĩega na gĩa bata ona kĩa goro. Nĩguo. Na ũkarathimwo nĩ Ithe witũ. Amen. Na agagwĩka maũndũ mega. Rĩu rĩ, andũ a Ngai rĩ, na ndagĩka itũ ndĩrona cigĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra rĩ, twĩna ndungata cia Ngai, ũhoro nĩ wa wĩigua. Paũlũ nĩ atũtarĩria rũgano rwega mũno. Niĩ nawe nĩ ithuĩ kanitha wa Korinitho a mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ maũndũ tũrabatarania tũmeke, kũrĩ njĩra tũrabatarania tũmĩgere, kũrĩ rwĩmbo tũrabatarania tũkorwo tũkĩrũina. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũtuĩte itua rĩa gwĩka atĩa? Ũtuĩte itua rĩa kũgarũrũka kana rĩa gũcenjia kana rĩa kũrũgama handũ hahana atĩa? Ũrĩa wothe ũrawĩka, Ngai nĩ ekuonekana thĩinĩ waguo. Wawĩka ũtarĩ na ũhinga, kĩrĩa gĩothe ũthugundĩte kwambĩrĩria kana gwĩka ũtarĩ na ũhinga, Ngai witũ no ekuoneka. Na wĩ hau wanatungata na ũhinga, wĩ hau wanatungata na wara, wĩ hau wanatungata na harĩ kĩndũ kĩngĩ ũrenda harĩ ũndũ ũcio. Ũguo ndwatungatire tondũ nĩ ũbatiĩ gũtungatĩra Ngai, watungatire ũkĩenda gwĩka ũndũ kana ũkĩenda kwamũkĩra kĩndũ, na no wende kwĩrira wĩhia ũcio wothe. Twĩna ndungata cia Ngai, nĩ tũkũhoerwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũgũthiĩ harĩa he Pastor Maina atũtongorie ihoya-inĩ rĩu rĩa tomba, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũcoke tũkĩhe Pastor Caro atũrĩkĩrĩrie na njĩra ya ihoya na akĩaria kĩrathimo. Pastor Maina tũtongorie ihoya rĩu rĩa tomba, nake Pastor Caro atũhingĩre na ihoya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you, Pastor Maina. We ũtuĩte itua rĩa kwĩrira mehia, kwĩyamũrĩra Mwathani, na nĩ wamenya njĩra ĩrĩa njega gatagatĩ-inĩ ga gĩthomo kĩrĩa twathomithio, na wathikĩrĩria na wona wĩ kũmwe worire tene, nĩ wega gũcokerera Ngai, tondũ kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 6:2 atĩ, sorry, 1 wa mbere 2 6:2, waigua kiugo kĩa Ngai, tiga kũmia ngoro yaku. Ngwenda uge thutha wakwa, Mwathani Jesu, ndoka harĩ we nĩ tondũ nĩ wanjarĩria na kiugo gĩaku. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua itua atĩ nĩ ndĩrĩkũrũmagĩrĩra. Nĩ ndetĩkĩra ũingĩre thĩinĩ wa ngoro yakwa, ũrutũrũre kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩa ũngai thĩinĩ wakwa, nĩgetha ndungate Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Tharũrie rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaregana na caitani na mawĩra make mothe, na rĩu ndauga ngũtungata Ngai ndĩrutĩire na nduĩte itua, nĩgetha ngocithagie rĩtwa rĩake na ngaheo muoyo wa tene na tene. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Tondũ wahonoka, etha kanitha wa kĩroho wakorwo ndũrĩ hakuhĩ na kanitha wa Theophilus Church, ũrĩa ũngĩthiĩ ũtungatwo nĩ Ngai, harĩa Roho wa Ngai arĩgũteithagia. Ngai ndagĩkũrathime mũno. Amen. Thank you so much. Rathimo mũno Pastor Maina, Pastor Caro. Warie kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, mananyitĩrĩra ũtungata ũyũ, manahotha, mana ũtirĩra na ihoya. Warie tu kĩrathimo igũrũ rĩao, oho ũkĩaragia kĩrathimo igũrũ rĩa atongoria aitũ, arĩo our bishop na archbishop witũ, Bishop. John Githire, na Bishop Reverend Recho. Bishop Lecho. Bishop Recho. Glory to God. Njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Amen. Thank you. Nĩ atongoria arĩa matongoragia ũtungata ũyũ. Na wa Theophilus Church na nginya Theophilus TV. Ũguo metĩrie grace na neema ya Ngai. Amen. Thank you. Tũhoe. Awa mũthingu nĩ twakũnenehia na twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩguo. Thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciaku, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakũnenehia na twagũtũgĩria. Twauga wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai kĩhoti na gũtirĩ wĩ hinya ta waku Mwathani. Nĩguo Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya thigari cia Jehova Mwathani Ngai witũ. Amen. Wareka twarie o ũrĩa wendete mũthamaki mwega. Nĩguo. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani. Amen. We don't take it for granted, O King of Glory. We bless Oh, your yes. name and we exalt you on high, my Father. Nĩguo. Nĩ thengiũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa arĩa othe matũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Kũrĩa guothe matwĩrorera Ngai mũtũra muoyo, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩmakinyĩrĩre Baba. Arĩa ngoro Nĩguo, Ngai. cinamĩte ciraunamũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jesu Kristo. Kristo. Arĩa me hatĩka-inĩ marute hatĩka-inĩ Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe Amen. na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai mũtũra muoyo. Nĩguo, Mwathani. Marathime Jehova Ngai, mũndũ anaruta ciringi ciake 5, mũndũ anaruta 10 rĩake, mũndũ anaruta 50, 100 ona 5 na 1000 Mwathani. Nĩguo, Mwathani. Marathime Jehova Ngai mũtũra muoyo. Amen. Andũ mane sacrifice nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ Ngai, Nĩguo. monekanĩre kũrĩa guothe marĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai wa matu-inĩ, kiugo kĩaku kĩrauga tũtuĩke cumbĩ Mwathani. Jehova Ngai wa matu-inĩ, arĩa othe manareka ũtungata ũyũ ũgĩe na mũcamo Mwathani, Nĩguo. marathime kũrĩa guothe marĩ Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nacio nguma na ũgoci igũcokerere mũthamaki mwega. Ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Nĩguo, Mwathani. Arĩa matarĩ mawĩra marathime na mawĩra, arĩa marwarĩte mahonie Ngai, nĩ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Meke maũndũ mega na motugi nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Marathime no maramĩrie mĩhaka nĩ tondũ wĩ Ngai ũrathimanaga Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mena mabataro mĩthemba na mĩthemba Ngai, kiugo gĩaku kĩrauga thĩinĩ wa Philippians 4:19 that you shall meet with all our needs according to your riches in Christ Jesus. Amen. May you meet with their needs, oh my Father, in the name of Jesus. Amen. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Oh, yes. Nĩ thengiũ Mwathani ũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, Theophilus Church Mwathani. Nĩguo, Mwathani. Igongona ici ndacirinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndacirigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka Ngai, ndacitigithũkania na ũru wothe, ndacitigithũkania na mbara ciothe, ndacitigithũkania na ũgwati wothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thamaka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tuone wega waku na ũtugi waku Mwathani. Kiugo gĩaku Mwathani gĩtũre kĩhunjĩtio igongona-inĩ ici kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩa na twakwambararia ndungata ciothe itungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaciambararia na kũrĩ we Mwathani. Makanitha mothe Mwathani ma Theophilus Church kũrĩa mahandĩkĩte Mwathani, ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai kĩmakinyĩrĩre na gĩkinyĩrĩre ndungata ici Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nditekũriganĩrwo nĩ kwambararia Ngai Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari Mwathani, ndamaneana na kũrĩ we Ngai, arĩa Mwathani wetire nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ Mwathani. Jehova Ngai ũromeka wega, ndamĩtĩria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Amen. ndamĩtĩria favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mamenyere no magitĩre Ngai, Oh, meke yes. maũndũ mega na motugi Baba. Ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamatigithũkania na ũru wothe, ndamatigithũkania na mĩrimũ yothe, ndamatigithũkania na mbara ciothe Oh, yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahe hinya matoranĩrie Ngai, mahe ũgĩ Baba, mahe hinya Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Meke maũndũ mega na motugi Ngai. Nĩguo, Mwathani. Mwathani Ngai makĩrĩithia kanitha wa Ngai, Mwathani Ngai maiguĩre tha Ngai, magitĩre no marĩithie Ngai, thamakĩra ngoro ciao na meciria mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndamathĩrĩria the spirit of wisdom, the spirit of counsel, the spirit of God, the spirit of understanding, the spirit of knowledge, the spirit of power, the spirit of the fear of the Lord, in the name of Jesus. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ mwĩhokeku na mũtugi na wĩ mũigua tha Ngai. Tarĩki twathiĩ moko-inĩ maku Ngai, twamĩneana moko-inĩ maku Mwathani. Oh, yes. Igongona rĩu twarĩneana na kũrĩ we Ngai, Nĩguo. ũtuĩke wa kũrĩthamakĩra Ngai, ũtuĩke wa kũrĩhitha harĩa rĩtangĩonekana nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩũka gũgũcokeria ngatho Mwathani, ĩtĩkĩra igongona rĩu Ngai, amũkĩra igongona rĩu Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twerekereria na kũrĩ we Ngai, ũthamakĩre meciria maitũ na ũthamakĩre ngoro citũ. Tũkiumagara twarana hamwe na ithuĩ, tũrĩithie Mwathani Ngai, ona rũciũ tũgĩtungata kũrĩa guothe ũtwĩhokeire, twagũtungata hamwe nawe Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twagũtĩa Baba na twagũcokeria ngatho. Rathima producer witũ, rathima DJ Kevis Mũthamaki mwega, ona DJ Kafes mũririkane harĩa hothe arĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana producer witũ Mwathani, no mwĩke maũndũ mega na motugi Ngai. Twagũtĩa na twakũnenehia. Jimmy Kiongo mũririkane Ngai, nĩ thengiũ Baba, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen, amen. Thank you so much. Ngai amũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega na amũtũrie wega-inĩ wake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Till next time, mũthenya ta wa ũmũthĩ, na nĩ next week on Thursday, next week on Thursday tũgakorwo twĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, twĩna igongona anagwĩkĩra as a personal, ũrĩ ũndũ personal ũkatua Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church.